guko ni Gwaka TV mwiroreri wakwa ni ngenete muno ni tondu wa gwitikira tugiikare twi macho ni tondu wa gukigeria gwithondeka maundu maitu nigetha tugikorwo tukiaririria maundu ma micii na ni turorete maundu maigano na ni tuguthia na mbere na kurwa matanya maria hi werigagirira riria waigaga ni ugwitikira kuingira mucii-ini ri mangithii uguo marure kana wone matina kinyanira waguo ni gwika atia na Dr. Karina ni egututaragiria uhoro wa gikiro kiria wanjagia kuona ruo na maundu maria we wendaga ti moru ukanjia gukorwo ni drama ihuire mucii hau niho andu ingi maiguaga ati to uyu ndendaga niguo wonaga andu ingi manjirie gucenjania na ni turakirora ihonia cia maundu macio maingi muno 21182 ni munyandikire ndumiriri nyingi muno andu maratwirorera nginya kuma bururi wa Botswana kuma Ruraya ni ingi muno na niguthoma cigano na haria mwena wa page itu ya Kameme TV Kenya ngakiona mundu gwitwo Brian Mathu Favor ndukanjira mwena wa Njiro mwe well represented Catherine Wanjikuna asante sana haria page ni ya Kwibanga na Kameme TV Bro Bruno thank you kuria ngoigwa Thika Frida Maina githua koine wa kamacaria he kiuria ukundumiire na ndiragicaria muno tondu ni kiabata muno ni ngukorwo ngikicũthĩrĩria nigetha tucokerio hani Dr. Karina na Bishop Bishop ati ni wetereirwo Eldoret giki tiga gwibanga mundu urakiuga ni ando ya bata kunyona haci ndiguthie Eldoret town exactly kuria kiganjo andu maragitwira ni sawa Sami wa Karura kamunyaka na aria angi othe muranjikiria ndumiriri thank you muno tondu wa guikara mwe tuned ndeke tuthie na mbere na kwaria uhoro wa bata muno nigetha andu matige gwitinda makiuraga na matige kuigua ati ni megucenjia mwendwa muthi kana ume kiiko giki uthie kingi Bishop Waiga no uhikiria andu ta 20 nigetha wiganire andu matihananaga matanya na he mundu woria kiuria kiu kigie matanya Bishop ri ni wagirwo ni kwira mundu taru nie ni ndona ona uria nda expectaga ndukiaraga uriri ndukihataga riko ni njagirwo ni gukwira na akorwo no ngucenjie ri ngugucenjeria kina kana akorwo ni ngukumena kana ni nguigua nduna ngenia ri ndakumenera giki wagirwo ni gukiaririria kaingiriria turari horo wa matanya ri andu aria mena thina uhiki-ini riu ni undu wa matanya matimenyaga ni matanya riu ni hindi mekuigua mamenye ni matanya ti expectations muru ndamenyaga ni cio ciramugia yes no expectation ciakagwo ni riri ni uria weroragira mucii mwega rege kuri mundu wathiri akiona muthuri agiteithia muthuri ewe hete kapuroni agiteithia mutumia ake kuruga yes acerete kuwa karoro gwa kona ni arehete tunguru ngai ni areheki koni kweli no nyende mucii akona madamu uria mateithanirie riu nake nioka muthuri akamwira ati wanjira athie kitchen akarehe uthio utari woneka no wona mundu ucio expectation ciake cirare ati mai guteithania uguo akora haha ni ihiga mundu ucio ndangihota kunyita niki arona ikuganie ri anga ndirakorire utiguo nderigagirira riu uri ngienda kuga ni kwenda kuga maundu meri ni kuri mundu rume urahita na ni kuri mundu rume unyitithitie mundu rume urahita yes na mutumia urahitwo yes acio ti andu ama ni andu amaheni ni andu akupulted ona ni ndui ndariku ni kuhithanira kuhithanira hindi urahita mutumia farothi wa tayo ni uraigua ndungionania mwena waku uria muru ugukionania unyite thia yao no nginya umire we muraika na no nginya witane turitwa twega wori ukiuria ukaria wega softly yes ugatuika available ukonania concern nene muno kwaja kwira my brother ni murwaru ucio ne kwenda kurorwo ino wakorwo ni mundu rume urahitari please tukoe undu ucio uingirie ngoro ati niguo akahana twaingira mucii haya niguo mundu akoraga mundu uyu tiwe to twaingira mucii mundu ahota ku pretend ringi mutumia urahitwo nake ri ni ukiuyo uria agikaraga haya na mimi uria ehumbaga ndungiciria ni arika problem ni arika coro ndungiciria ni murakari ndungiciria ona niyo igucokia taru hari mundu wanjirire nie ni ndireona ire kaire tukega ka gaguku kia bunge mwira kahana atia akinjira kau no uri urikera wakero kimwira mundu wa Ngai no wetikire gutareta muhunjia gakagaruruka mwarikio hiki muthenya wa hiki akinjira kau yo nene cia ngimera ndirakwira ta muthuri na ndirakwira ta bishop gakinya mucii gatika hana uguo ringi anyonire thutha wa mweri imwe marikia kinjira no andaithirie muno mundu wa Ngai
uhiki wakwa ndungiathi na mbere twakinyire mucii muthenya wa mbere niguo njirie no ni ndarega uguo wothe urauga ni ndarega indo icio citikubangwo uguo ati akarorire kumuria niwe wangeci niwe akimwira nie ndi mutumia waku na certificate ni ni tusainire niguo akorire kweli ni mutumia ahikirie tikaire tuahikirie gakiri riu gwenda kwira andu atiriri undu wa mbere mundu ari hindi ya kuri andu acerere riu magithikiriria tondu hari nyamu yitagwo honeymoon ri ni mwarikia kuhikania ri kihinda kiu kia mieri eiganona iri tatu ri ina ri gitagwo kia honeymoon kihinda kia honeymoon ti guthie o ithako na gukena na gutengerania ni ihinda mundu ugaga riu nie ngikuikia no amenya ni ndurite na matha muno ni ona ngirora matha uria hana no wirorere ni muhanaine mutumia mugi ni amenyaga uyu ni nyina arahikiria ni nyina nda hari nie kuguo ni no mutumia utari mugi augaga haiya ndituhanaine na yo mama haiya na ndironete aka dismiss no yo ni hint nene muno wa heo ati mundu uyu ri aronire agitinda agithi kwi nyina agacoka ni aranoga arona arehe nyina haha kuguo we nduri mutumia wiki we mutumia na we nyina kuguo kwenda maundu maya na mundurume urenda mutumia-ini umwe nyina na mutumia ni akuona guti mutumia nguhota gusupply eri ona angihota no ekore muthutha mieri iganona kuguo mundurume arenda nyina na kuri muiritu nake ohana uguo eraga mundu atiriri no amenya wewe muraihu ta my dad iyo ni hintina na muno waheo ni mundu waku ati ni ithe arethaga kuoguo anake aria othe aregire ni tondu aroranagia na ithe akona hatiri riu kuoguo no nginya umenye uyu arenda ithe na arenda muthuri ni arenda muthuri arenda play role ya muthuri na ithe macio metagwo matanya my expectation riu akinya mucii akona ni muthuri wiki hau ni ho thina wambagiriria hari mutumia wari na Suleiman uyu wa Bible hari mutumia oririe muiru mu black ta ithui te Solomon ndari na mutumia black tondu akikitie mu Egypt na mu Egypt ya no ni onire kamwire tukairu kaire tukau noko etite thiini wa Bible my spouse my sister shiro igire my sister my spouse no mutumia wando ngimwita marito macio mutumia ndo ngimwita spouse ucoke mwita your sister icio cigitukana no muitumia ucio ari na quality icio cigire na ni aregire Solomon amwirire we kuhikia ni shepherd uria wamuritie mbere na akiuga maraci ma Suleiman ni maramuthukia kiongo ekwenda muruke wa mathugumo ma ng'ombe na maima mburi na ati nicio arenda niko harigitwo Bible-ini riu haratuonia atiriri ati matanya nimo mathukitie micii mingi tondu njiguaga athuri aingi makiuga atiriri no we ndirenda manager wa gwakwa no ni kiarenda ni mutumia no wona thikuria mutumia ndamwiraga ni ndiraigua ngikwenda na ndona ta tungihikania na ndirenda korwo wi manager angimwira uguo mutumia ne kumenya tene ti mutumia arendaga manager na mutumia thiini wa mutumia umwe riu nikio gwakinya mucii ri ugakora nyumba ndina manager wega ugakora wira nduna manager wega ukaigua mundu akiuga riu ri niyo na secretary wakwa ni ndiraigua tukiguana kuri mutumia uyu wakwa tondu secretary ni aroneka tari na management ni uramanage na wamwikia kahua ni ararehe ugaconnect ukono ni arahota kahua na ni arahota management ukoria riu ngihikania ri uyu wariku na hau niho affairs ciambagiriria na kio wamukinya we aingirire twitaga box ri oka gwaku ri na kio gakora atiriri nirio kamenya no kahua we guthondeka maundu mangi ndo kwira ni ukamwira riu ri kaisa pa ari ati umuthi ukona gakwira sijisiki riu ndio mundu amenyaga ni uhitirie ni forest ingi utowe gatire igua umire kwa njungurie wathie kwa ngume ni kuria gwetagwo na githungu out of fire out of frying pan ukagwa mwaki into the fire koguo riu matanya ri ona gwera athuri aria marathikiriria na atumia ati kiambiriria kiawe kwaga kuigana na mutumia waku wambiririe gwetha tuirite na wambiririe guthinaja ni matanya maria wehokaga na maundu macio nimo mundu endaga kwira mwenzake hindi ya honeymoon ati ndo hindi ya honeymoon andu mendaga matige wira nigetha merane nie ngikuhikia
Kaini muno muno ndiraroga wira wa biacara cia kori okurugamirira icio nicio matanya riu ni wagiteithia thuri tondu he mundu ugaga atiriri wahota gukara muthuri ucenjetie tacio tana kana ona mutumia uthiete micii utena akionaga uriendaga tiri twarirwo ni mwathiete kenda hawe kenda ni matanya ni matanya Dr. Karina niĩ ndĩrona gĩkĩro gĩkĩ kĩa drama disappointment tarĩ ho andũ aingĩ mũno mathigithanagĩra ũkaigua nĩ matigana andũ maguo nĩ gũikara atĩa rĩu haha hĩndĩ ĩno rĩu nĩ tũkanĩire nĩ tũikanirie igũrũ nĩ hĩndĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ ona ti tawe rĩu maũndũ maya maroka tu reality. How do I handle drama? Twambe tuge atĩrĩrĩ Muthoni, ũtanahika rĩ wambe umenye we wĩũ na ndeto icio ciothe cia ũhoro wa expectation ciumaga mũno makĩria ũrĩa ũreretwo kũrĩa umĩte mĩtugo yanyu values cianyu na rĩu rĩ ona nĩkĩo tene rĩ mũthuri na mutumia methanagĩrwo nĩguo karehe andũ mena values ihanaine mĩtugo yao ihanaine na rĩu rĩrĩa ũgũkorwo atĩ nĩ mwanjia ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ mũrahikania rĩ mũngĩkorwo atĩ mũtarĩ na alignment mũtirĩ na ũndũ ũratũma mũkorwo mũnyitanĩte ũhoro wa meciria rĩ hau nĩho hambaga gũtĩra-inĩ ũrĩa wonire thoguo agĩka nĩguo onawe ũhikaga nĩguo kone na ingĩ nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ gwakwa ona thitima ĩngĩtuĩka nĩ hĩire mũthuri wakwa ndangĩmĩcenjia ngari ndarĩ hĩndĩ amĩthambagia niĩ no niĩ endaga atĩ niĩ ngeke atĩa rĩu maũndũ macio mothe makoragwo kĩhumo-inĩ na rĩrĩa ũretha mwendwa waku no nginya ũkageria gwetha mũndũ mũhanaine hanini maũndũ-inĩ macio rĩu tũcoke tũkiuge atĩrĩrĩ drama yoka rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ndĩtũraga na gũkorwo atĩ mũtiraiguithania haha kaũndũ-inĩ kanini rĩ ti kuga atĩ hena mahĩtia actually nĩ gũtuĩkaga there is power in diversity atĩ gũkorwo tũtirahanana na tũtireciriania ũndũ ũmwe rĩ we harĩ ũndũ ũrarehe wa goro na niĩ harĩ ũndũ to mũhaka tũiguithanie aca ona twaga kũiguithania rĩ ti kuga nĩ twatharia mũciĩ rĩu andũ maugaga atĩrĩrĩ no mũhaka athikĩrĩrie okorwo ndarathikĩrĩria rĩ tũtingĩhotana hatirĩ na mahĩtia gũkorwo atĩ no tũikaranie na we meciria maku na makwa nĩ tũkuga atĩrĩrĩ we agree to disagree na mũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kĩhiko ũndũ wa gatatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ drama ĩno rĩ ĩrehagwo mũno nĩkĩ nĩguo kiuge atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũmenyihanyihie tũgĩtiga gũtuĩka atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na gĩkeno o mũthenya tũrakorwo twĩna drama ya haha na haha nĩkĩ tũngĩka nĩ njugaga atĩrĩrĩ don't sweat the small stuff tũndũ tũrĩa tũnini rĩ tigana na tuo ona ndũgũtinda ũgĩtwarĩrĩria no maũndũ marĩa manene nĩ mendaga andũ magaikara thĩ makerana no nyende una nona hĩndĩ no kũgweta maũndũ manene Dr. Karina njĩtĩkĩria ngũrie rĩ maũndũ manene nĩ ta marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa andũ me kĩhiko-inĩ yani maũndũ marĩa manene atĩ onawe rĩrĩa ũreheirwo rĩu kĩũndũ gĩkĩ onani nĩ kĩneneheire ũndũ mũnene mũno makĩria nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndũraheana gĩtĩo nĩ ndĩraigua atĩ gĩtĩo ndiraheo kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno na no nginya twarĩrĩrie atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ngwĩkaga ũkaigua ndũrĩ mũhe gĩtĩo ũngĩkorwo mũtirĩ na communication na mũtiraranĩria rĩ no nginya ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno makĩria ũngĩkorwo nĩ ũraigua ndũrĩ mwende rĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ mũtangĩarĩrĩria ndeto icio ũhoro ũcio kĩhiko nĩ gĩgũkua ũngĩkorwo nĩ ũraigua atĩ gũtirĩ mahinda mũkoragwo mwĩnamo mũndũ nĩ akoragwo na mawĩra manene na kũu nja na mũtumia nake okaga ũtukũ
macio nĩ maũndũ manene mũno mekaga. Aciari nĩ moragaga kĩhiko. Ũngĩkorwo nĩ mũraigua atĩ mũciari ndarekwo ũrĩa kwagĩrĩire na kana ũtũraga kwa mũciari, mũngĩaga kwarĩrĩria ndeto icio nĩ nene. Na kũrĩ ndeto ciaragĩrĩrio mũrĩ inyuerĩ, kũrĩ ndeto cibataraga mũtungatĩri na kũrĩ ndeto cibataraga mũtarani. Kwoguo nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa we harĩ we ũrona nĩ ũhoro mũnene, kaba kwarĩrĩria. Harĩ mũndũ, ta rĩu niĩ harĩ kaũndũ kangĩkorwo ge kanini mũno harĩ niĩ. No harĩ mũndũ ũngĩ nĩ kaũndũ kanene. Rĩu tondũ kĩrĩa kĩũragaga kĩhiko-rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo resentment, kũnyarara biũ. Ũgaikara ũrakarĩtio nĩ mũndũ ũmũthĩ na rũciũ noke, mũkaga kwarĩrĩria, mwaga kwarĩrĩria, ũkinyaga handũ ũkamũnyarara, gũtirĩ kĩndũ kĩega ũkona gĩake. Kwoguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya mũthiage na mbere mũkĩara, ti ũhoro wa mũthenya ũmwe, nĩ ũhoro wa gũthiĩ na mbere atĩ mwaranagĩrĩria hingo ciothe, mũgathiĩ mũkĩmenyanaga atĩ ndahutia haha nĩ ngũkũrakaria na ndahutia harĩa hangĩ. Kwoguo mũkarĩrĩria. Niĩ harĩ niĩ tondũ ndaranaga mũno ũhoro ũyũ-rĩ, mũtanahikania nĩ twaragĩrĩria maũndũ macio maũndũ mothe. Ũhoro wa expectations, mũndũ oyaga karamu na karatathi akandĩka maũndũ marĩa mothe arahika nĩguo one. No ũrĩa ũngĩ tũgaciarĩrĩ na iria ingĩ twĩtaga unrealistic expectations, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ mũndũ waugire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrahikania nĩguo ngenage mahinda mothe, ngoragwo ndĩ mũndũ mũkenu. Rĩu hau mũgakĩarĩrĩria, gĩkeno kiumagana kuma thĩinĩ waku, na ti atĩ mũtumia waku nĩwe ũrĩkũheaga gĩkeno. Ũngĩkorwo we ũtarĩ mũkenu, nĩ ũgũkorwo atĩ gĩkeno ndũkona he mũtumia waku. Reke tuge atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa nyonete, maũndũ maya manini nĩmo marehaga thĩna makĩria, tondũ mũndũ augaga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũmenyete ũrĩa nyendaga. Ingĩkĩmenya atĩ ũngĩkorwo ndũrĩ wanjĩra. Kwoguo nĩ wega andũ kwaranĩria na kwĩrana nĩguo ũhoro ũyũ ũthire. Ningĩ nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ metagwo drama king na drama queen, na ona ũngĩmũhe agũtũra arehaga drama, tondũ nĩguo akũrĩte onete kwao, mbara nĩ ya hingo ciothe, irumi nĩ hingo ciothe, na ũguo nĩguo oĩ atĩ mũgũikarania no drama. Rĩu we nĩ ũgũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũgwĩka atĩa. Hau nĩho rĩu mũndũ augaga, niĩ ndingĩhota ndeto ici, nĩ wega twaranĩrĩrie na mũndũ ũngĩ tũmenye atĩrĩrĩ, tũgũikarania na njĩra ĩhana atĩa. Nĩguo. Haya, reke he mwĩroreri nake mweke nĩgetha nake akorwo agĩgĩtũhũrĩra na namba itũ ũmũthĩ ndigũkwĩrorera hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 21246 nĩ ta kuga 0740 021 246 0740 021 246. Hũrĩra neyo na angĩkorwo ũkĩhũthagĩra raini ĩngĩ ya 0735 788 766 0735 788 766. Na nĩ kũrĩ andũ moĩ namba icio, ta rĩu nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũra wa Thika na ndikĩũĩ harĩa agĩthiĩ. Angĩkorwo nĩ ũgĩkoragwo wĩna namba ya Kameme no wega nĩ ngũkorwo. Halo Kameme. Mũthani wake bakora na atĩ kwa mũthĩ. Ndĩ mwega mũno my brother, ũhoro wa Thika nĩ kwega? Weka nĩ kwega gwĩ thayũ. Yes. Ibanga rĩu. Twĩbangĩte nĩguo wega mũno anga makĩria. Nĩ githĩria sana nĩ tũtabĩrĩirio nĩ Biso Hanson ng'ang'a. Ndamageithia mũno. Makarina. Nĩ ndakũgeithia. Kĩrĩa kwa nĩ rĩrĩ. Ta tũũrie Ngũra. Nĩ tũkiuga ũhoro ma megiĩ matanya-rĩ. Rĩngĩ nĩwona mũndũ rĩngĩ no amwĩrire ũguo no mwĩra no wendaga nĩgetha aingĩre box. Ndona nake rĩu atuĩkire serious. Rĩu kwana nĩ mũgianaga mũno, ĩ nĩ wanjĩrĩire kĩna, nĩ wanjĩrĩire kĩna. Yes.
Ona mũndũ tose na ikeno ũguo ningĩ nĩ kĩndũ kĩa goro nginya rĩrĩa rutaga ndũnginyia ndũngĩkinyĩra wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩa kana rĩngĩ nake nĩ akwĩrire ingĩetĩkĩra tuge ndũgũthaĩ kana ngũhikĩre ngekaga ũũ ũkathikĩra ona niĩ ũndũ ta thĩ mangĩra atĩa nĩgetha makĩmenye no gakĩra mũndũ atemaga nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio na njĩra njega ngũra thengiũ mũno kĩũria kĩega asante sana kameme halo halo kameme Hello. Yes, my sister, horo waku? Nĩ mũru. Wĩtagwo ta ũratũhũria kuma kũ? Wĩtagwo Nyambura kuma Gĩthũrai. Ũhoro ũyũ wa matanya rĩ? Ũrawĩigua atĩa? Rĩu ũhoro ũyũ rĩ? Nĩ ũhoro kwenda gũkorwo andũ makamba kwaria makamenyana nĩguo mwahikania mũgatiga gũkorwo na mathĩna tondũ ta rĩu niĩ rĩ. Niĩ ngĩhikĩra mũthuri wakwa rĩrĩa menyete nĩ arĩ maheni. Nĩ arĩ tũmaheni tũingĩ mũno. Tũingĩ. Ta rĩu anjĩrire athiĩ gũthambia ngari thaa kenda na nĩ hĩndĩ araingĩra nyũmba. No ndarakĩigua. Aingĩra nyũmba rĩ. Aingĩra akahoria thimũ. Atĩ ona angĩhũrirwo nĩ mũndũ ndangĩmũnyita rĩu mũtikĩmwe akĩgũraga thimũ ka mũciĩ agagĩtiga kũhoria. Nginya ciana igakinya handũ ikanjũria atĩ kaĩ Ngai atakoragwo mwega tondũ atatũmaga mũrũ baba wao ainũke tene. Akana gakanjĩra Ngai ti mwega. Kuma mande nginya Friday ndareinũka atĩ ũmũkore nyũmba thaa ĩmwe kana hingo ciothe no wĩra na wĩra wake no wa thirikari no akumĩra thaa 11 kana thaa 10 nĩ wĩra wa kuma tene no nyũmba ingĩ atukĩirwo thaa hĩndĩ araikara nyũmba tene. Atĩ wamũria igaga nĩ atĩa? Augaga nĩ wĩra. Na wĩra ũrĩa arutaga ũkoragwo wĩ wa wĩra wa kũinũka tene. Alafu ona ngĩthiĩ nginya Facebook-inĩ yake rĩ hau ndakoragwo jitabũrĩcĩte ona ndaugaga nĩ ũigũ kuona ndahũraga thimũ mbica ndũngĩona mbica ya mwana thimũ-inĩ yake kana yakwa. Rĩu ngakĩrigwo na rĩrĩa ndĩrirĩrie kuona mũthuri wakwa akĩhũrwo mbica ũrĩa rĩu matanya makwa marĩ tũkahũragwo tũbica nake na ndendaga. Haya na kwao nĩ ũĩkaine wĩ mũtumia wake? Nĩ njũĩkaine ona tũikaraga gĩcagi. Nĩ tũgũkĩrora ndeto ĩyo na worĩria andũ aingĩ mũno kĩũria kĩu na akorwo nĩ ta Facebook-inĩ wona akorwo nĩ mũhiki ũngĩ ndanona message ciake agaposti areta mamu wa mũhiki ũcio nyina. Nĩ ũndũ very serious nĩ tũgũkĩrora my sister thengiũ mũno ndũgakiume hau nĩgetha ũgĩteithĩke. Asante sana. Hello kameme. Hello kameme. Yes my sister, horo waku wĩkũ na wĩtagwo atĩa? Nĩ kwega mũno ũcio nĩ Wanjirũ wa Ndoro kuma Kawamũtwe City of Angels. Kũrĩa Nderi. Kũrĩa mwena wa Nderi. Asante sana. Ngeithĩrie mũhunjia na ũcio ũngĩ. Etagwo Bishop Harrison Ng'ang'a na Dr. Karina. Mũtũtwarithĩtie wega biũ nĩ mũratũtara ũhoro wa mĩciĩ ta rĩu ithuĩ tũreharĩria kũingĩra ũhoro wa mĩciĩ. Haya Thank you mũno Wanjirũ nĩ njũĩ cambiki woma wa Kameme TV na FM. Thank you so much. Nĩ ndĩ matanya. Rĩu ikara hau nĩgetha tũgĩkwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩgetha matanya matikana igũconore. Sawa sawa, asante. Hello Kameme. Hello. Yes Kameme, hello. Gitagwo Peter Kĩrĩku Mwangi. Ya ora gĩkono. Niĩ mũtumia wakwa rĩ. Niĩ anye ndiũndũ wa gathuti. No wega wake anye ndirio ũrĩa ndarito ndiarĩ na kĩndũ. Ndwarĩ na kĩndũ no gathuti. No gathuti peke yake ndarĩ nako no ndarĩ ndandora anyereirie ũguo no okire gwakwa gũtarĩ nginya matiresi. Haya na Ngai agĩtũrathima tũkĩgĩa tũindo niĩ ndĩ mũtumia wakwa ahikĩire kũrĩkana no gathuti kĩndũ nĩ anyendeire nako na mbeca cia mbere kũmuona ciarĩ ciringi thate. In fact ũyũ nĩ mũtumia wakwa na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Rĩu tarĩ wĩ hau? Hau ũguo. Tareke ngeithie mũtumia ũcio mwega ũguo. Kĩwarie nake ma. Hello. Ũhoro waku mũtumia wa Peter? Kwega mũno. Rĩu rĩ
atumia aria marahikira athuri matari kindu ungenda kumera atia kameme-ini? Ningira andu mahikire athuri andu au ara muhikire oro uguo ita nä ciäkwa na cigathiraga no wende ndångäthira niguo eni rä u niä ndaiga we wä må tumia å mwe warä a tå ngä enda gå kä he ngoga thengio må no å ngä ona må tumia å raganwo nä må thuri rä nä mwega må no. Thank you so much thä na mbere na kwä rorera kameme. Nä wakä igua må thuri å kä rutä rwo wä ira atä ingä rire no ekä ria kä rorio athuri makä ingä rania box rä bishop rä nä mahå thä raga ciugo we ciäho na ngå ra nä oria atä rä rä no korwo hitå maå ndå tå rä a werä ire må ndå wamwä ragä ra å guo nä getha tukå nina matukå nä getha akä harå ke ndå rä nä å rä a itangä kä gä a taimu ya kwaria maå ndå mothe harä må thuri njugire å rahä ta araria horo wa muthuri wahitaga ithuĩ tũkoragwo tũrĩ athuri maita merĩ waihĩta-inĩ na ũrĩa wahĩtire no ũyũ waku wĩ nyũmba na kaingĩ mũndũ nĩ ageragia ndũkagerie kũririkana ũhoro wa mũthuri wa kũhĩta tondũ ũcio gũtirĩ ũndũ ataugaga twahikania tũgaikara taũni ũcio nĩ mũthuri ũrahĩta mwakinya nyũmba tũraikara taũni atĩa na gũkũ nyũmba ĩno ĩratigwo na rĩu rĩu atumia mona athuri erĩ nĩho ũraigua mũtumia akiuga maheni niĩ ndiamenyaga nĩ kũrĩ niĩ maheni marĩa nyonete ndiretĩkia koguo rĩu ũrĩa ingĩ advice athuri arĩa mahenirie atumia rĩ mũndũ nĩ etĩkĩre kũadmit kwĩ mũtumia wake nĩ ndakũhenirie na ndakũhenirie tondũ ndiona menyaga ũrĩa ngũkwĩra tondũ ithuĩ tũtũrĩinĩtwo atĩrĩrĩ gũkũ Kenya na nĩguo tũrenda gũcenjia atĩ ndũngĩona mũirĩtu ũtamũhenetie. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndathire kanitha nderirwo nĩ anake atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ kanitha we ndũkagĩa mũtumia ngĩmera nĩkĩ na ngũkĩna airĩtu kanitha makĩnjĩra mũirĩtu no nginya ũmũhenie nĩgetha gwĩtĩkĩre na we ũguo ndĩrona ũnyitĩte ũndũ ũhoro wa Ngai ndũngĩhenania please ũngĩamba kũhikania nĩgetha ũhenie mũirĩtu wamunyita rĩ rĩu ũthiĩ wĩhonokithie ũguo honokete biũ nĩwe maminaga atĩa maminaga atĩ atumia mendaga kũhenio mũtumia ũngĩmwĩra ũhoro wa ma ndirĩ nyũmba ndirĩ ha gũikara harĩa njikarĩte ona gĩtanda nĩ mũthĩ waheire ndangĩtĩkĩra gũkũhikĩra koguo endaga kwĩrwo rĩu mũgũnda ũyũ wĩ haha Kĩambu ũtanakinya taũni ya Kĩambu ũcio nĩ wa mũthee na mwena ũyũ wa bara nĩguo endaga kũngaĩra rĩu mũtumia ũmwe ahikirio agĩũka akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndĩrenda kuma kwa mũndũ ũyũ tondũ anjĩrire macani maya mena haha ũkĩambata na Limuru rĩ atĩ mũgũnda ũcio wothe ũkoragwo wĩ wao na nĩ arona nuthu rĩu nĩwe gũkorwo ĩ itũ rĩu agĩkĩmwĩra kaĩ mũgũnda tũgakĩrora rĩ na nĩ twakĩhikanirie nĩguo amwĩrire rĩu no nginya igĩa tũtikoragwo mũgũnda ona mũgũnda ũcio ndiĩ nĩ wa ũndũ wonaga kĩhĩtũka rĩu koguo ugura ndarĩ wiki athuri aingĩ twethire atumia na maheni na niĩ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndiahenirie wakwa tondũ nĩ ngoragwo nĩ athuri nginya agima mena mbui akanjĩra harĩa nĩ ndahenirie mũtumia ndunjĩrie ũrĩa gwĩka wamũhenirie rĩ mĩaka 25 tũkĩhikana na atumia tũrĩ aririkani maũndũ ta macio mũtumia ndariganĩrwo tondũ nĩmo matumire commit ekĩũria tu ũrĩo nĩ mũtumia wa Ngai araiga it's okay mahaitia marĩa manene mũno nete mũthuri wake namo ndendaga harĩa na atumia nĩ twendete kũricognizewo na ũgũcokia kĩũria kĩu kĩa mũtumia ũcio gũtambũrwo ndekagĩrwo kinya mbica no mũtumia ũyũ araikara kwa mũthuri ũcio mũciĩ na gũcia nĩ agĩtwĩra maũndũ maingĩ mũthuri ndakinyaga tene koguo thĩinĩ wa mũtumia ũyũ kwĩna ka insecurity keho egũbatara tũmũteithie ku overcome nĩgetha oho nĩgetha ũgĩcokia kĩũria gĩkĩ ũcokerie mũtumia ũtarĩ wathiĩ kwao kwĩrwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathire na mũirĩtu ũyũ tondũ ciũria icio nĩ nyingĩ mũthuri wakwa nĩ anyendete mũno no ndarĩ athiĩ gwitũ ona ndirĩ mũgũre na ndiĩkĩirwo na nona Kenjuge wa mbere nĩ ũhoro wa ruo gũkorwo rĩrĩa ũkũigua wĩna mũndũ na ndaragwĩkĩrĩra ndaragwĩkĩrĩra ũhoro ũcio thubu wa marenge tondũ rĩrĩ nĩ ũhoro wa bata mũno makĩria rĩrĩa wĩna mwendwa waku wendaga kuonia andũ othe ũyũ nĩwe wakwa ũgakorwo na mbica haha thimũ-inĩ ona niĩ thimũ yakwa ngĩrora ona niĩ mwendwa wakwa hau ũkuona mbica hau kana tũcũcũ twakwa ũguo rĩu rĩ reke njuge
ũngĩkorwo nĩ wendaga korwo na thimũ na mbica yaku rĩ, no ũgerie mũkĩhũrwo mbica, ona selfie no mũhũre na kĩmuonie hihi ũrĩa gwĩkĩra, no gũkorwo ndoĩ, kũrĩ andũ matoĩ, na no gũkorwo tiguo mũbango wake, no okorwo nĩ mũbango wake atĩ ndakwenda mbica rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndakwenda mbica. Ona hatarĩ mbica, waleti athuri nĩ mekagĩra kabica hau kabica. No ũngĩkorwo mũndũ ndendete ũguo rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Na gũkorwo kana nĩ ekĩre mbete, kana ekĩre mbica, kana ekĩre kĩ, tiho wendo ũkoragwo. Wendo ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ, na maũndũ marĩa areka nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkũmakia mũno makĩria. No harĩa ndaigua hena kĩeha nĩ ũhoro ũcio wa ciana nginya kũria atĩrĩrĩ, atĩ ona Ngai rĩ nĩ agĩtwendete ũngĩgĩkorwo ona baba ndagakĩinũka. Nĩ wega mũno ũhoro wa kwaria nake ciana ũrĩa marĩkaga, na nĩ wega ona kuga atĩrĩrĩ, o mũthenya ũmwe tu kana nĩ mũthenya ũrĩa makũbanga rĩ, mũthuri akainũka tene nĩguo makĩrĩanĩre na ciana. Tondũ gwĩkaga ũguo rĩ, andũ mekaga ũrĩa monire kwao. Ũngĩkorwo thoguo ndainũkaga rĩ, onawe ũgũkorwo ũĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ndaikaraga nyũmba, nyũmba nĩ cia gũkomwo, na nĩ aingĩ mũno athuri maugaga nyũmba nĩ cia gũkomwo, ti cia gũikara, nĩ cia gũkomwo. Koguo etagĩrĩra gũtuke athiĩ akome na agokĩra agathiĩ. Na maũndũ macio nĩ kũrigwo, ti kũmenya, tondũ mũthuri mũũgĩ nĩ oĩ atĩ ciana ici no igakũra. Ona ngiuga ũguo ndaririkana mũthuri wanjĩrire, niĩ ciana ciakwa ndĩrenda ũndeithie nĩguo tũiguithanie na ciana ciakwa. Tondũ rĩrĩa makũraga niĩ ndarĩ busy mũno. Na rĩu niĩ rĩrĩa ndathire ngĩthiĩ nginya ngathiĩ rũraya ngaruta wĩra, ndakorire arũme na matiranyenda ona hanini, mendagwo nyina, ndeithia nĩguo tũgĩe na wĩiguithanio na ciana ici. Koguo niĩ ũrĩa njũĩ, ciana ndũkagĩa na wĩiguithanio nao ũngĩkorwo ndũkwanjĩrĩria marĩ anini. Na mũtumia ũrĩa auga ingĩmũteithia nĩ kuga atĩrĩrĩ, arie na mũthuriwe mũthenya ũmwe tu, ndagetie thikũ nyingĩ, o ũmwe tu manjĩrĩrie hau, atĩ Jumatatũ ũgoka tene tũkarĩanĩra na ciana, kana nĩ ndĩkũrugagĩra kĩrĩa mũthuri endete mũthenya ũcio ũkaruga. No ũngĩgĩkorwo ndarenda gũkĩinũka rĩ, ona ciana to ikĩarie na ithe ikĩmwĩre atĩ nĩ iraigua ciĩ lonely, tondũ itirauga ũguo tĩ gũthũra ithe, irauga ũguo nĩ gũkorwo nĩ kũmwaga. Wow. Na ngũgĩciria no wega ndigĩcokere mwĩrorei namba ĩrĩa gwĩtwarĩria nayo atĩ nĩ 0740 021 246 kibugu mũgwanja inya kibugu 21 2 4 kana mũgwanja kĩrĩkĩrĩra 0735788766. Thiĩ na mbere na gũkĩnjũria kĩũria namba-inĩ ya 21182 nĩgetha tũkĩhote gwĩteithia mĩciĩ mĩingĩ. Na nĩ tũgũka haha he Bishop, tukirora ningĩ matanya marĩa andũ generally o mũndũ akĩhika he maũndũ marĩa akoragwo erĩgĩrĩire, na matanya macio still no twakĩguo nĩ at least kũgeria gũkĩmahingia. Nĩ matanya marĩkũ moru mũndũ agĩkorwo enamo thĩinĩ wa mũtwe, na nĩo matanya macio no gĩtũra wĩrĩgĩrĩire, those ũkũmetĩte na gĩthũngũ unrealistic. In our age kwĩna very unrealistic ideas arĩa andũ menacio. Bishop, no ũgerie gũtũruta hau. Tarĩu ũndũ wa mbere ũrĩa athuri na atumia makĩingĩra mũciĩ-inĩ makoragwo makĩ-expect rĩ, nĩ atĩ o mũndũ nĩ arĩ kasoro yake, na mũndũ nĩ arĩ handũ akoragwo agĩciria ũrĩa ũngĩ nĩ ekũmũhithĩrĩra, nĩ ekũmũ-understand, nĩ ekũmwamũkĩra o ũguo ahana. Waingĩra mũciĩ ũkareka kwamũkĩrwo ũguo ũrĩa ũhana. Na harĩ kaũndũ kamwe gathiaga na mbere rĩrĩa mũndũ arĩkia kũingĩra mũciĩ rĩ, nĩ ageragia kũhitha tũkasoro twake mũno. Ũkagerio gũthiĩ na mbere na kwĩyonania atĩ ũrĩ o mwega, ũhana ũrĩa ũyũ akuonire, na nĩ hakinyaga handũ mũndũ akaremwo nĩ kũhitha rĩngĩ, nginya ũkamenyekaga kasoro gaku, kwaga hinya gwaku nĩ hakũrĩ. Na rĩu mũndũ tondũ erĩgĩrĩire ahika kana ahikania nĩ ekũ-understandwo nĩ ũrĩa ũngĩ, kana mũndũ ũrĩa ũngĩ akũiyũkia ũrĩa ũhana.
ugakora nduraiyukio ugakora ona mundu nyakuri haya kari gukoragwo hana nie kaidi eciragia niguo hana ugakora kaundu karia weciragia ati ni ukuiyukio ni warega kuiyukio iyo niyo ikoragwo ire expression yani matanya maria manene pio matumaga tutuike disappointed mundu agakwira nie kaidi amenyaga niguo hana kaidi amenyaga niguo ukoragwo ikarite na riu thina ukagira riri mwenzako arikia kumenya uyu mundu mwenake arikia kumenya haria utakiri na strength haria utakiri na hinya agatuika mucogothi o mwarangi agagucokerera hau riu tono wacererwo mumona Wanjiku uria mwari nake racia riu ugakora handu haria waugaga ni ku understand ati hau ni ndari na mundu gwathire ugakora ati ni warega ku understand ona ni warega kuiyukio na ni warega gwitikirika hau niho hatumaga micii mingi andu mambiririe guthararia kuri mundu ungi ukoragwo ena kirigiriro ati ndaingira thiini wa mucii mutumia wakwa ndari undu akaria ona umwe ukonie kasoro yakwa kana ukonie maundu makwa ona ringi ma bedroom ona ringi ma besho ona ringi ma muturire ugikinya mucii ugakora mutumia ni radio ona ukeragirwo na kubara ati turaiguire guthiaga riu handu hau ni haturaga mundu rume muno na ndirario gutondu ningiaragia na arume aingi mundu rume akihikania expectation yake ona gata mutumia ari mundu rume atumia matihotaga kuiga thiri uguo ti othe mangihota kuiga na ona tene ni twigiko ni twaga ndukaige maundu ma secret na mutumia riu mundu agathie mutumia waku ukamumenyithia ndeto ciaku ciothe ugeciria ati ni ciakunikirio citikauma ringi cigatoga cikaihura kundu guothe riu ugakora mundu erigagirira ati mutumia wake ni confident yake ati ari mwiraga maundu mothe na kauga ati ugakora muthuri ni ambiriria gukweherera Ngai ni augire ona Ngai ona ni amwirire ona haya ona ni amwirire ona ukona mundu ucio ni atuka ni athira tondu erigagirira ati ndahikia mutumia ni sako-ini turi ndeto citu citikauma nake mutumia ni oragi uria ungi mundu wake onire hana atia we mundu ni mwega no kai njira ikorire haria hithaga mbeca mubuto-ini kamuhuko kangi keho getagwo kabangu magatheka nake ucio werwo akera ungi cigathiruka cigakora muthuri ndakwiraga kiroguo kaigua kiuga nie no ndure itari mutumia tene na tene ucio ni mundu matanya maria atanyaga ati anyitana na mundu ndeto ciake citikamenyeka ni ciauma haya atumia ingi ni makoragwo na wagi hinya wa kawaida kuringana na kuria mundu aciaritwo na kuria mundu aumite na mundu a expect ati muthuri wake ni kumukaba kwaje no kira muthuri waku nie ni ngoragwo na ka problem hana ni ndahite hahanda ndu urakira mundu waku mundu wiha kamenya uthekereirwo muno ni kamundu kangi na kuga kwira ati ni ukoragwo na kironda hana ni kiahonire menya kuma uri no athira no aigua mutumia ni agikwanika na ni tukwamba guikiria bisho ona riu ritwa rikwanika ni ryo ririte moiki hiwe na mutumia ugikwanika ka muthuri wa ugikwanika gicagi-ini na kana matura-ini no wega tukimenya tuguikarania tondu cia mucii ticomo ni tuguikerio hanini na tugicokeria tugithie na mbere tugicoka thiini wa itena ria kurikiriria ndugathie kuraihu njigiria ndumiri namba-ini ya 21182 nigukena Kameme TV Kenya na tugithie na mbere turaikirio hani tucokereria